age kama thabu make mana ihenya akona we nake mutire na future riu ni ambiriria we kwivanga ni undu wake na ciana ciake eni riu no ati arambiria kuga ati kau kamugunda no agure ni undu wa mwana wake we guthaka nake no akendie we aguona mutumia kwa te no cirio endagio ndio migunda yake ngituranirwo ri akuo kuigana ya mbare ya Kenyatta kuria agurite gira kwera kawira yake nagathiete thio kamuguthaka boost wa no cirio ready au arorire akiona we there is no future na tondu ndakwenda kwa mugutiga riu nigetha mbeva ndarenda roof yes arenda roof and she's very submissive yes hau we na ere ugage atire ni mutumia akwa baire we no na ikimura thimu uguo ndimwire ndi hana ai ni ono ko ni the following day ona ikithie thiko igere nie fatanete ndamwira nie ngoka rina ngageurira ndage ni ndiana arume ara matinda makigiagio ni akao irabu uga moguo we arikirie nawe tene na ka mwerekera ungi ka mwerekera ungi maundu magikara uria kagatia endaga destination yake ni aramiona ni arona kuria rore ona mundu amararia muno nake ni fundi kumuragia ku tariki ndina milioni imwe no nyambiririe bwako cio okorio kuria Juja famu hari athi safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mamsaimo nina nigetwo Katatuke Homoka mwenda zake Queen Jane na gikundi gia Queen Less aribano aru rwitagwo date ya maheni eni jikarae hau gite-ini ngwetereire hindi o uraria maichanongi yes I'm telling you I can't make it and I can't push on I can't take it anymore yes ni no choka goko kahekisi ndingikahorera ukarigano ni maria mangi mahituku there is magic yes I'm telling you tigane ati uri okwendete nawe ndumwendete na uri nawe wendete endete ongi nake akenda ongi na kwendete that is the sad state of love affair. No, it is what makes the wheels of the world move. Yes that's the realization hiyo realization hiyo by the way ni koragwo hijaga muno ni tumaga nginya mundu agwita gucenduka agakinyukia kuma haria auma akamba kaguthuka agacenduka kidogo agacoka agakiarithwa akarwa kana nima ogwe kuonete no gwiciririe ka niguo yes tondu gugigituika ati we contented uguo muno ri ni kuiganira ni ukuremwo ni go stagnate muno na nikona ari nginyira ngari yake katundu twake agena table banking agena ki ena kamiriko round akaki ndiate niki ati kinene aca ni guikarageragia gwiciria ati kathuri gaka itha kanginde ri alaga kue mona tiga kue kanginde how do I move on from there how do I move on yes na nikiona wewe rutanagiria yes no korwo ni reka 1 2 3 here and there na nikiona drama involve mari othe nigetha ri muthenya ora mundu akageria to stand up to you yes ukamwira wewe look at me ebu niangalie ngigia kiwe wariku yes nikikiura na kuga ati ona kio kigayano nikiura nikiaku thiko ici reke tuge kuo ti kwega tondu you really don't know kiri andu marenda you really don't understand niki giki andu mabataire nigetha ona matuike ati nimegukiraniria matuike ati nimekwenda na matuike nimekuiguitha na matuike ati ona nimekuona rucio na to rucio rwa rucio tu rucio rwa miaka ingi ta 30 mario hamwe mukuranire taru gikara guko na no mukuranira nyina wao wa ngari hau tino mukuranire nake no ri gukoragwo na aria mareciria uguo na marakira yengi ageciria kai mutumia wakwa atangikua kai muthuri wakwa atangikua utuko ndwathia niki kai akahetangagia kiundu kingituma tuhingeza uraigua agikunogia for what riu no agu guikaraga thi ukageria guka na ideas cia gwika kindu gitagwo rejuvenation ni tondu mutingigikara uria mutingikora muhana uria muhanaga miaka 10 muthuri aza
Asa. Muhano guo. Ate higo mutire kana ona kamwe. It's very hard. Mutige kana maisha macio. Kana mwena kana kamwe tu. Exactly. Yes. Ona ndukigia thina wa maniuru kaigua mundu ucio taranduga na tinda tikonuga na ni thina we ugita wa maniuru we. Wero ina kwa tarabiriria kunuga. Ukigwa tarabia kunuga kana kama uguo kona tarathua. Agithie. La wendo ndakona mundu rathua. We urona tarathua. Ni ura muikaranetie. Yes, ukabia kona ni mane anorire. Kunogania. Kuboana. Na gakona ru by the way we ona maundu maingi no atuikire very slow. Yes. Nduri haraka ya maundu. Nginyona ciuria nducokagia na ihenya. Aza do speed agocokia edi agwe kama undu nduri akora he handu hararingi nyumba ni rariki andu agukura maita 10 ugeka oro cio ni ngorora nduri haraka ire ari hotene maundu macio mathiaga magicenje no nginya muke together muge na kindu gitaga strategy aikoni mwikite atia ni mwendaine no nginya muke na strategy no mugituika ati muguikara oro uguo wi maundu maingi muno and a lot of faults uri onaga thiini wa mundu ucio uri murutaga mahitia every day every other time na rucio ndukaruo na mwe nake uri onaga mutari nake na nikio njugaga ni wega tu maundu tukaga mbere andu marikia kuhikania he tu maundu tukaga mbere so ukuonia atiriri maundu uguo la expectaga ri tiguo asa no gucenjie anytime tiguo na bande ne cenjeirwo ni maundu ugakoraga ati uguo weciragia mukihikania 3 years down the line the situation is not the same tumaundu ni tutuma mundu akagia na ideas ingi icio rego angikwira aiko ni guikara hau etereire mundu na nigitini na ngararia maica no ngiri aramuthiurukia uguo tari mbari maraina mugithi wagatutura handu we agutigire hau riu we wigitiini umwetereire uingirite TikTok yothe by the way ni akuhenirie na ngura ni gwika atia ni gukaroka acoka randi by the way kindu kia mbere kiria uracemania nakio ni kindu gitagwo ki cologne asi ni perfume aya goya je kugeitha ati ni amuhinde exhaust ni amure aguthire kiande muhinde exhaust ni wale hakanya muno nowadays na ni ukationa ni uramwirite ni strong muhinde exhaust ritwa riake harisi etagwo Nyambura uyu muguguthanaga ciande it is 3 years down the line maundu macio matuma mundu akambia gwiciria atiriri njiciragia no acererwo ati no kana no athie tutari nake exactly akamutumia akahinga thimu agekira password akambiria guchati na kou thimu mutumia ndio gukona password niki araitha ugitwe kumingira ku utari kindu roria password ino niki mutumia kirathimo password ni uguo katambe sasa nicimbũrane gacoke gagicokanga tene ndararĩ ambikire password umenye ni ambitie riu kuya mawaitha advice from other people ikwigie we and she's chatting and talking to other people ti necessary ri ati akorwo ati ena undu no ni araria riu na andu angi riu na ndarenda riu onawe umenye kiria maraririria na maundu mamwigie ndu riu thata ici ithuĩ twakora tota riu ithuĩ nĩ tũgĩkũrĩte ona wĩiguaga riu atĩ nengereria thimũ ĩyo wĩra ũkuona rehe thimũ ĩyo tahũrĩra tanengera mwana thimũ ĩyo hũrĩre ng'ania na nĩ yaku akarũri na anake arĩa angĩ rĩ matingĩka ũguo ĩhingũragwo na kĩmone na ndira na irore akĩromo araicie nĩ kũmunywo ũramumunywo na nĩ thimũ ĩrahingũrwo maundu maria maithitwo kou riu maundu macio matumaga atiriri ukarora muthuri wothe wĩiguĩte na mutumia wothe wĩiguĩte nĩ akiraga ageciria ũhoro wa rũciũ rwake with that partner
na kuria ikurathi gukigwa riu andu aria memenyete ri ni mathia makigeria gwika ate tondu tiari ndurikitie kuona future yaku na mundu uriku uyu na mundu uyu ni uramenya kana already ni decidete kana mundu uyu hena mwina future nake. Exactly. Yes. Atumia aria mata decidete ri mnio maturaga na kinyo wa maono. Yes. Maguraga buroti na matiraga arume nigetha ngigate akanyita kamwendie ayage maguranagira amwe ndona kinyo wa maono hindi athiaga nyamuno ithagwo nyamuno mathiaga ino site visit akoka Facebook akandika ati thank you very much wonderful women uragwa gicoka wiziragia ni wacio ati visionary men group yathibia marevaga arume mabakagira thabari ya guthie South Africa mnaga gutwarithia thabara athumia ni site visit wacoka mutumia gwakura yandu marathie na kiama muthenya muna magathie Murang'a mathie Rumuruti ungituiria wega muthenya ucio kaicaindite na site visit ya Rumuruti arorete akona mutia na future we munake aikari thori akona maita maria gwetereire hau gitiini we okiria maica na ngiri ageka mathabu make mana ihenya akona we nake mutire na future riu ni ambiriria we kwibanga ni undu wake na ciana ciake eni riu no ati arambiria kuga ati kau kamugunda no agure ni undu wa mwana wake we guthaka no akendie we aguona mutumia kwa te no cirio endagia ndio migunda yake ngituranirwo ri akuo kuigana ya mbare ya Kenyatta kuria agurite gira kwira kawira yake ngathiete thio kamugutha ka boost wa no cirio ready au arori akiona we there is no future na tondu ndakwenda kwa mugutiga riu nigetha bevange ndarenda roof yes arenda roof and she is very submissive. Yes. Hau. We na riu agiatiri ni mutumia akwa by the way. No na ke mu rathimo guo. Ndimwire ndihana. Ai ni ono ko ni the following day. Ona ingithie thiku igire ni fatanete ndamwira ni ngoka rina. Ndangehurira. Ndangeni ndiana arume ara matinda makigiagio ni akao irabu. We uga moguo we. Arikirie nawe tene na ka mwerekera ungi. Ka mwerekera ungi. Maundu magikara uria kagatia. Endaga destination yake ni aramiona ni arona kuri erore ona mundu amararia muno nake ni fundi kumuragia ku tariki de milioni imwe no nyambiririe mwako cio okorio kuria Juja Farm hari athi milioni imwe no nyambie mwako no hota gwaka ka site house ka mahiga tu kanyumba kanini ka SQ remera ikondo na kamundu gatira mutu mwaga wivange yani ngikona na ni kichwa mbaya ri yes ndo ngemeya mundu kana mathina mao ni magomi ono geria kumuteithia ndangiteithika ndi mburi matatu arite mburi anga yake yes na matire makuo kwoguo na riu ndu ngimuteithia tondu ngimutwarira ugwika atia no geretie uramwariria ndaiguaga na tokuigua taiguaga oguo ambokania ni gwekaga ugwika atia ndajipanga bwana jigua mundu akinjira ati mutumia wake ati ndamuhuragira ndamugiaga ati ni tuikarite nawe ndungiona ni ati uri muhurahuragira thimu ni wakwa ndaumagara uguo ni ndio andu akuhurahurirwo thimu hau uguo ati hau akihurahurira ndeka yahurirwo naga kuhura ndimuhurire ndimwire aongerere TV jigue hari ari anjire nyumba ikuruka ndekera ciana thimu flash kioro aga kuhurira ono ni kumenya ndarevanga akirite mako mahana ciana ukigwa mwana akirite ri ena kaundu tiki areka uricoka gukora ni maguta aka maguta mukeme gugima waigua mutumia nake akirite ri na kwaragiria ri ndaroria ciuria akirite ki wamwira ati uguka thaa 4 cio tuku akauga sawa akakwira sawa ugakinya mugwanja akauga ni sawa agokira agwikirira irio ni mugwanja
Riu menyo ni ngari itari bureki. Ndiri kerwe tangigereo. Yes. Iyo ni ngari itari ki? Breki. Iyo ndiri bureki. Ndiri kerwe tangikatia. Tangigera. Itangigera. Na kari kwira Saturday amuria ngacigana ri. Tugathi gutwara my friend uria tumukite nake uria wakoreta guku hingo ingi. Yarathie Parento. Yarathie Parento. Na nini kwanza nie ni ndi haria mbere ni ndiramu organizera. Ndo aregwire Jimmy wa Suruku guku. Aigwa kwina site visit kuria witagwo kiria. Witagwo Matukweri ka witagwo Kitui. Matu. Matu. Kwina broti ku iro wagana magana meri akamaki. Yes. Uri hia gacigana ngo hia gacigana. Thia kou. Na mbeca thimu-ini. Akathie na akariha. Oka hoi-ini agakwira uria gwikwaga nawe ri. No guitanga uraitanga mbeca na ri. Na aria matoragia kwa nyina kuraragwo nu. Na ukubara. Na taito no aroya. Akaneana kwao. Yes. Mamu wao uti handu atoe kaburoti kari. Nikire kangi urenda kuja no kangi wale. View by the way. Na ni sirio. Ciathie down kidogo agagutwara hau sirio-ini. Akwira ati mugere boost ya bagi igiri. Ukamuhura boost ya 200,000. Wero kore uraria maica na ri. Na mere atwarire kuria matu. Agurire broti matu cietere stoko rathire. Wera no maica uraria uku. Thie na mbere kuria maica. Endelea. Yes. Gitwiraga au ati nduhuragirwo. We ndugiagwo. Mukaguti mundu wa kuria ciuria ithite aramura camani ari mugima. We mugima nake mugima. Tone kerimo hikitie. Nduragia ciuria. Ni ng'ombe waigire hau ati no gukama. Ri ng'ombe ni tura ona ng'ombe ni uragia ciuria. Itha reo yakinya ria gukamwe ngia gukamwo. Ni kapaga. Ni anagia. Ya huta ni anagia. Karu ucio hikitio kaiga hau. Atatira gutikiria ngiuria. Aika maikarago maita meri matatu. Ne okuheona mwaka umwe wikagia ritho. Ona nie ndikiragirwo haha na niguo ndimwendete. Ngaikariro haha gitei-ini mundu njirire gukatha inya. Akaingira tha inya nyakenungaga perfume. Na ona arora ko ati muri muno. Nie nyuage nduvia. Mukiria maica na ari angi. We ogoka. Ugecire mutumia ucio ni fara. Tinirio wa fara. Hakumwande. Kengwire. Uria ukaigua ri. Uria ukona ri. Muthenya uria akahiuka uguo. Coka kuigua mathamira kwao. We wi mukomboro. Me ajuja famu. Niwete kaburoti ka matandatu hau. Na gaka 2 bedroom. Inya ciana ciaku ndungiciona. Na gaka 2 bedroom. Korwo ni mathamire. Kariga tui. Na mutumia nathia gukombora. Aca thiko ici mutumia hinya muno igo mutumia uratha ati ora athie nyumba ya gukombora. Gukombora. Hinya. Na aria mena kanyamu ri. Akicaca ri. Yes. Ukaigua agura nyamu iciretwo flat. Yes. Na milioni cha. 5. Wagura kana 6. Aso kaigua ni arekia down payment ya 4.5. Karigo yo wife no akorwo na mbia taici na we hindi yo account yaku we. Ni mwana tigiri. Yes. Na ina ciringi 3. Nicio ci hau. Na icio wetereithie school fees. Icio riu nicio riu ciho. Nginya mbia cia kugura biacara ci hau. Yes. Kana mucara niguo cio wi hau. No kaigua your wife aigirira down payment. Yeah. Maragura nginya off plan muthuri. Athaka na andu aria mekuo. Yes. Na murata akora honia majeraha. Ni mukaraguri off plan. Ona tikugura off plan. Ucio ni kugura na agathama na agathi. Ndeku. Mwanyu arake bypass kwa kero ni urehiuria akiinagirwo ni akorino. Anyua tu. Ukamenya saitani ari rui. Nathiete maithinga. Iria togoro biu. Ukiguragira akorino acio njohi. Ukiugaga uria ukena ni kuona akorino makinyua. Na makiinaga tinio maina kuria mbere. Ira kuria mbere. Ukona majeraha. Utari wona. Oikirirwo nginya nyamu itagwo ta nyamu iyo. Iriko. Ira itagwo ya ndugakuhiririe mundu. Restriction cia kiria. One ma restriction macio. Andu kanoneke hakuhi nake ona kana ciana. Kana ciana.
Ndio mundu agurite nyumba ini furu. Era wele. Aina karibu kana ndĩraiguĩte gakiina gũkũ atĩ na mainĩirie tũmarinda makĩndĩhĩra mbiru. Ũrĩa ũraino wathiĩ ũkamũgũra ciba igĩrĩ ũkamwĩra acokere. Amwĩnĩirie tũmarinda akĩndĩhĩra mbiru. Aya, sawa Katambe. Katambe. Gũtirĩ iko angĩikara gĩtĩ-inĩ maita merĩ. Matatũ wa gwetagĩrĩra. Yes. Sa. Arĩa mekuo nĩ no maregete ũguo wamekataa hiyo yote ũguo mũndũ agĩikare akĩmenyete maũndũ marenda mũrore mbica ĩngĩ another picture. Yes. Otherwise, how is your is it a Eid? Oh, an Eid. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Ni weo. Ni. No Mubarak the TK. No we sire le digo yake Maathai. Eid Mubarak. No sire digo yake Maathai. Ya Gĩithĩramu. Ya Gĩithĩramu. Ndũgũkĩona. Mahingũrĩire kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ koragwo arĩ ndĩa. That's good. Kamarĩa na marĩa na hinya. Yes. Mahota kũruta wĩra. Ũrũrio ndĩraiguire president ya mera mũthio na mbere na kũnjĩta Zakayo. No magoti mwĩke atĩa? Mũrĩhe. Ndie na thĩna. Na rĩu ũhoro wa Nike no wega, by the way, we are happy about them, and twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo imani, wĩtĩkio ũcio makoragwo naguo. Wĩtĩkio ũcio makoragwo naguo wagĩkora atĩ ũkũ nĩ maikaraga wega we maikaraga wega tũgaikarania nao. Yes. Ũtarĩ ngũrũtano tũtindaga tũkĩhũhania ũhoro wĩgiĩ wa wĩtĩkio witũ na wĩtĩkio wao, tũkamacokeria ngatho rĩu tigane atĩ nĩ aingĩ ao matikaigua rũthiomi rũrũ no tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwethera Kenya acio angĩ gathigũkũ matinda mehurũkĩire mataramenya meke atĩa na thigũkũ ĩno mehurũkĩire nĩ ega. Safi basi. Asante sana Philip Kimani. Kwenye Philip dawata na kwenye Filifo. Very good. Na Filifo. Na Filifo sio. Filifo Kimani. Boreta wa mukera igogona. One of my favorite songs. Yes. Naipenda sana hiyo ngoma nakwambia. Especially tali. Na ndiko kumudu ataramenya ni akio. Ni aidi. Menya ni thigũkũ. Asafi mitambo-inĩ akaweweka ukabo ingĩ ngetwo Vansaivo. Ni nani ngetwo kata tukĩhomoka. Oh yes, na ngũririkania kũrĩa andũ ndakwete ũhoro wao makoragwo makũmĩire thĩinĩ wa field ĩmwe ĩtagwo DIY. Yes. Do it yourself. Yes. Yes. Kora andũ acio makoragwo marĩ akari. Nĩ andũ by the way kaingĩ na kaingĩ matiĩtaga mabundi. Aza. Na magĩtuĩka nĩ megwĩta ona nginya gwĩthondeka by the way. Kaingĩ na kaingĩ nĩ korwo na thibitarĩ matithiaga. Makorwo me maprofesa mwena ũcio. Mĩena yothe. Mĩena wanakuanga akali. Yes. Na ndikarĩte haha ngũririkana kũndũ ndathiĩte. Na gũkũ gwĩtagwo Gĩcoco hĩndĩ ĩmwe. Na twathiĩte kwa mũrata wa mũrata ndĩ ndũgũkĩona rĩu rĩrĩa twagĩkinyire rĩ na tũgĩkĩrwo nĩ mahinda marĩa itamenyete gwĩtinda gũgĩtonya nyũmba ti wega na rĩu ona ũrĩa twakĩrĩ nake tondũ twakĩrĩ andũ ethĩ rĩ tũtiarĩ na maũndũ macio maingĩ ndĩ ndũkuona na ũndũ wangenirie ona ngirĩte haha nĩguo ndaririkana ndauria atĩ nyũmba ĩyo twakorire hana atĩ nyũmba ĩyo yarĩ ya ngoroba by the way no akabana ku andũ nĩ magagĩrwo mĩgũnda mũndũ ũcio nĩ akire nyũmba yake ya ngoroba aka nyũmba ya ngoroba no mũrango rĩ mũrango yes ũyũ main wa kũingĩra warũgamagio nĩ staircase ndiũ kana no understand wahingũra mũrango ũguo rĩ warũgamagio nĩ kĩ nĩ staircase koguo staircase yariganĩtie immediately na mũrango gũciariganĩtie rĩu ũikarĩte harĩa rĩ hara igĩte gĩtĩ hara gĩa sitting rĩ wahinga mũrango rĩ ũgona kũgona rĩarĩ na ngoroba mũndũ arabatĩra haha arabatĩra gwĩra mũrango nĩ warambata rĩu rĩ na fortunately by the way ngũrigana nĩ tuoririe twĩkĩũria rĩu
kamundu weciririe kabundi uri kwa gwakagira uyu wa gwakagira nyumba agigwikirira murango uriganĩtie na staircase nĩ hinya mũno wone murango uriganĩtie na staircase ya kwambata koguo wahingũra murango ũguo rĩ murango wahingũka rĩ staircase yambĩtie hau murango wahingũka murango ũhingũkaga ũguo rĩ mwena wa na thĩiniĩ rĩ wagũthaga staircase wanyita ũkagũtha staircase ũguo ũgeka atĩa ũkaingĩra koguo ũngĩkorwo ũrenda kũingĩra ũthiĩte staircase-inĩ rĩ nĩ ũkaingĩra ũkahinga mũrango rĩu tũkĩũria bundi ya mwakĩire atĩa mũtumia yake akiuga nyũmba ĩyo rĩ mũthuri ũcio makĩte na brother yake na ti mabundi no gwetha andũ a moko rĩu atĩ thĩna warĩ atĩrĩrĩ okire atĩrĩrĩ maka rĩ ndakũra nĩ ũhoro wa do it yourself andũ acio nĩ mahatari kwa usalama maka rĩrĩa mambire nyũmba rĩ matiamĩambĩte ya kĩrĩa ya ngoroba aca ndĩambĩtwo ya ngoroba yambĩtwo nyũmba ya ĩtagwo bungalow ĩno ya kũgita nona mambambatarĩ atĩ mũthuri ũcio akĩgĩa tũbeca tũnini akĩra brother yake atĩrĩrĩ nyamũ niĩ kũringana na mbeca tũbeca tũtũ ndona rĩ nyamũ ĩno ndona rĩu kabatiri bata wa kĩrĩa wa kũmĩgitĩra hau nyamũ nĩ twambatie stairs ngomage igũrũ metha arĩa stairs ikiumĩrĩra arĩa stairs ikiumĩrĩra mũrango-inĩ okĩire mũrango-inĩ na nĩ agucĩtio na nja nĩwonaga handũ ĩgucĩtio na nja haha staircase ĩhũraga mwĩgonyo nĩhe kaũndũ staircase nĩ landing ĩhũraga mwĩgonyo ũguo nĩgetha yambate nĩwamĩonaga andũ acio metagwo andũ a do it yourself acio matiendaga itherũ na nĩ mwaki acio nĩ mwaki wa gwetera kũraihu acio matirĩ bundi nũ matitambũraga aragĩkorwo nĩ mũndũ ũkorwo na tũindo tũtũ tũrĩithagio twa mĩciĩ matitambũraga acio ndũrĩ wakora nginya na gũkũ guo Nyandarua ũthiaga ũgakora mũndũ by the way yake nĩ ya ngoroba nĩ ya ngoroba no igagĩrĩra nja ambataga arĩkia maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ aumaga nja nĩgetha ambate igũrũ gũkũ Nyandarua ũkarigwo atĩrĩrĩ eciragia atĩa ndarenda handũ mangĩhutania na architect ndarĩ atirĩ makaga na brother yake akorwo bata nĩ akorwo na bundi nĩ bundi ũmwe baina nĩ wĩra bundi wa moko na nĩ bundi ũcio no wa kũu nĩ bundi wa kũu ground ĩyo koguo hatirĩ nĩ kwĩrwo arĩrwo reke twambe nyũmba ageta bundi ũkaiguĩra bundi atĩrĩrĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ ndenda tũmĩtue ya bedroom rĩ bedroom nĩ bedroom yakwa na bedroom ya ciana cia ciana ikorwo ci bedroom igĩrĩ na yakwa ũcoke ũmĩrute sitting gĩtiguo ũcoke ume hau ũmĩrute riko nĩ ũguo no kariko ũrute kanini na kariko rĩ kariko by the way ũkarutĩre ndirica nene nĩ ũraheana ũhoro kana ũkaigua gakorwo kenja gatigwo kũu thĩiniĩ tũtirĩ na riko riko rĩ nja na thito nĩ sitting na bedroom atirĩ kĩndũ kĩngĩ bedroom ithatũ na sitting nĩ ũguo akarĩkia bundi agoka agathima mwana manyitaga buti na mwene ũngĩenda bedroom ĩigana atĩa ũkaigua mwĩra atĩ reke twambe tũtonye kũrĩa gwakwa twambe tũthime ĩyo magathime ĩyo ĩno wongerere buti igĩrĩ ĩno wongerere buti igĩrĩ ũcio nĩ bundi ĩgathimwo na ĩgakorwo ĩ sawa ĩkahũrĩrwo kĩndũ gĩtagwo pegi na rũrigi rũgeka atĩa rũgacurio rũkohwo mĩtaro ĩgeka atĩa ĩkenjwo nyamũ ĩkambĩrĩria gwĩka atĩa kwambata nĩ bangarũ atĩ nĩkĩ nĩ bangarũ ĩrambata ndĩrĩ cuma nginya ya mũndũ handũ no mahiga nĩ bangarũ nyamũ ĩgeka atĩa
ikambata igithio gukinya haha iguru kothi ya kenda ri mundu ucio agetirwo tubeca o tunini ukaigua kirera mutumia atiriri na tondu ndiciragia mbeca ici nĩ ikuoneka ri mbeca ici ri reke twĩke atia tuthie na mbere na gwaka tucikie mwako-ini tuikare wega ona ithuĩ akera bundi uka nyamu ĩno ndĩrenda rĩu kwĩka ũguo nona rumu ici cia gũkũ thĩ bedroom ĩno yakwa yambate igũrũ na ĩngĩ ĩmwe ũguo nĩguo ndĩrenda tũhũre cata wanyita cata ĩkahũrwo ndĩ marĩ na bundi wa kũu cata ĩgeka atĩa yarutĩrwo kũ rutĩrwo stairs no kabata hũra cata rĩu yana nduka ici cia kĩrĩa yaruthirwo stairs no yarĩkia kĩnyua maĩ ĩkĩnyua maĩ makorania atĩrĩrĩ na bundi na stairs rĩ ĩgũkorwo bundi akamwĩra nyamũ ĩyo rĩ nanga nĩ ĩratweheria ndĩnoka meciria-inĩ atĩ ndĩneka atĩa ndĩnoka meciria-inĩ tũgĩkoraga nyamũ ĩyo na rĩu tũngĩka atĩa akauga kĩndũ tũtangĩka nĩ gũte bedroom igũrũ na rĩrĩa tũtangĩka rĩu ningĩ tũtingĩhutia cata ĩyo ndĩngĩhutia hota kũgĩa na weakness na nĩ ĩragerire mbeca nyingĩ twĩke atĩa tũrore ũrĩa tũngĩmĩrutĩra nja oguo ithe wa Ngabu rieri niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ staircase rĩ nyamũ no tũmĩrutĩire nja no yakwambata tu yakwambata no gũkinyie kwambata igũrũ tu ĩni no ũrĩa tũweka wona twagita harĩa rĩ nona staircase iria cia kĩrĩa cia thibitarĩ tũgũcoka tũmĩirigĩre na tũmabati ũguo ũkĩharũrũkĩte ũguo nĩgetha ũkĩambata ndũgeke atĩa ndũkaurĩrwo rĩu ũthiaga wathiĩ gũcera kwa mũthuri ũcio ũgakora na tũbũri twĩrĩ harĩa na kĩrĩa tũnyamũ tũrĩa tũngĩ warora ũkona kũndĩ kanyũmba ga tene no staircase ĩ nja staircase yakwambata kwĩna nyũmba igũrũ kwĩna nyũmba igũrũ no staircase ĩ nja do it yourself kwa andũ materĩkaga kũrĩ andũ materĩkaga especially maũndũ macio technical era mutumia atĩrĩrĩ gũcora nyũmba kuo kwenyewe rĩ ndũĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Mũturi ũrĩa wa harĩa rũgongo ũrĩa wakire harĩa rũgongo mwaka ũcio ũrathirire niĩ nĩ twarĩtie nake ngĩmũria ũhoro wa nyũmba ĩyo akĩnjĩra gũcora kuo kwenyewe gũcora etirwo 150,000 na nĩ gũcora nyũmba ĩrĩkũ ĩyo ũcoke ume hau warĩkia gũcora ndũngĩũka ningĩ gwaka nyamũ nĩ wĩke atĩa ithi approve ndĩrũkuona icio nacio ningĩ nĩ 50,000 kũrĩa gwa kaunti 50 kũrĩa gwa kaunti ithe ũka 200,000 nyina Ngaburi nĩciganĩtie kwambatia nyũmba ĩno nyamũ ĩno no tũmĩambatie akiuga noguo niĩ ndiũ ndũkũkiuga acoka ũkaigua igatĩrĩrĩ halafu rĩ he mũndũ ũngĩ wĩtagwo engineer wanyita na ũni ndũrĩa Mũturi harĩa anjĩria engineer ũcio o Saturday agĩraga 30,000 o Saturday mbeca icio tũgũgĩitanga ciaki na githĩ ti twake ningĩ rĩ angĩkorwo no ya mbaũ nĩ ithuĩ twakĩte rĩ nongona ĩna mahĩtia ya mabati tondũ mahiga nĩmo mena Kristo thĩinĩ wamo tũgwaka nyamũ ndĩrera Karĩithia roke basi nĩ ũguo that's where the mess start ndĩrera Karĩithi mũthenya wa mbere eta Karĩithi kiumia kĩmwe gĩkorwo gĩgĩa gwetha Diagono kiumia kĩmwe ũkaigua nĩciagire itiraringana nyũmba itũ nĩ ĩraikara ũũ kiumia kĩmwe gĩgĩa gwetha Diagono Karĩithi ona nĩ kuoya harĩ mũndũ akahũrĩra mũndũ ĩrĩguo ũrĩa pro wa area kamwe twĩna haha ithe wa Ngaburieri na he kawĩra ahete hau ngugaga atĩrĩrĩ
otangikigera my friend by the way ugithie ona kaba guikia kanyamu uke uturutire ki diagono uke turutire diagono ucio nake riu nwe pro akaroka agua baroga makaga koguo nyamu ni regete na indo na muhurire kiria muhurire pegi na ithe wa Gabrieli nake na githida kiri hau ndio akomaga kou hau koguo era ithe wa Gabrieli wiro ni kumurutira diagono ni ndi handu ndi very busy by the way na ngurihia reke ndihie 1,500 kuruta nyamu iriku nyamu yo ciaka mwera ni sawa tondu fatana uyo nigetha riu macoke mathime acio riu macoke mwira ucio ngi ni mekuruta une ni muyo ni mekuruta ni mekuruta bacu kaigua abrai pegi icio ciothe na mukana coka Adesidi ndere kinya na mapu na drawing yothe drawing macoraga na ithe wa Gabrieli ibuku-ini makiandikaga measurement na inengi fiti by na wa kuma murango-ini wa dining na kana kuma murango-ini wa kuingira bedroom hena corridor ya fiti 3 kandi kokonu era corridor ya fiti 3 ari kwa kabuku-ini ka kona bona kiria mahiga mambia kwambata ri mahiga mambia kwambata ithe wa Gabrieli ri agoka agacuthia ukaigua atiri bundi mahiga maya urutite ao ni make ukaigua ni corridor gatia kenyiha muno tokongerere katiriri nona mwana wa kiria mwana ona githe ndwaiga niguo wa kitchen tuhihinyo ucio rumaruma mwana ucio ona kaba kitchen ithija kaba kitchen ni wanyihia muno hau fiti 3 toigite fiti 3 kama toigite fiti 3 Doi buti tatu le ha. Le okorido. Yes. Da beja to kala ngedo. Okay. Roke kuera au ara mutige to kala. Akagere ayi rumo mwana le. Na ayo kaigwa akwera ate eno kumathi. Kumathi. Nindi ndirameakire. Ndie mundu njetete. Nindi ndirameakire no. Nenie na food wa moko. Nenie. Yes. Twamerutathi. Haria tuhingicire ri no wa stairs. Ule stairs cithoneka guku thiini ri. Ni aremire. Na twageria kuingira kwa muturi tuone ure magite stairs yo. Muthenya ucio twathire ri. Muturi ndari kuo. Ko tutiekire atia? Tutiaingirire. Ndingĩigua tondu anake ni mokire nigetha twike atiri. Nigetha tukorogeri kira nake makoroge cata na magikoroga riu no akara niko twakirutire staircase ija no ti njoru tondu ona umite njari ndungihota kuingira kuria bedroom to gukorwo gwi kuhinge ona ikoragwo ijaga muno staircase yo tondu ukiambata ni uramenya uria watiga utuko kuhana akiro kinya umeja ena mugunda wa ika 3 airigite ni irigite haraka iria ka muciitu no kinya umeja nigetha wambate stairs wathi ukiroraga ng'ombe wina toci acio ni oru ara mundu that's my brother. Yes, hakuna kitu anashindwa nginya maundu arenda professional wenwe wikagira prepping urokora andu acio. Yes, arutanite akiohora gutire thubana atari thubana akihora thubana ciake na gicinga giake ni mwaki wa minyore kiu nikio gicinga mwaki wa minyore anyitaga vaivu iria iraingiranio vaivu iria iraingiranio akanyita akaringithia mwaki uguo ukona igara ta gonyia kiromo kaharukio irio wengi kala kana andu acio. I'm telling you Asafi ndonete mundu ungi akihojo guku uguo mitambo-ini mwanake we na ndakire ndaiga by the maundu mangi ni maundu ngiciria yani ni maundu tangiciria in this life arahojagwo rurio tondu riu ena miaka he's 30, I think he was 32 around there, no 35 around there na ndari
araiga we ndari mutumia ndari wira ndari ngari ndari ati nyumba ati angiuga ati ni akite ni akoma gwa ciari ake no anyita ndari na undu tungita nginivo ekaga yes mumhoja aramuria atiriri gitumi ni ki wanyita aramucokeria aramwira atiriri aka ngwira muthuri wacha nikwambie nie ndire hingo ndakirite ngeciria ni gukinya miaka 35 nduranyona ugatagati-ini ni ngukua ugatagati-ini otaingira mwaka wa 2023 ona ucio ndingika atia ndingenina keuria niki ndiragitinda ngika ndirainvestira u ndiraikaria njiki atia ndera wira wa gwika atia atiriri ndakwa it will be a business you will be buried atiriri ndakienderia kai kweli koko kwedu makoragwo uguo tondu ucio ni umwe and I think it represent many wina andu aingi by the way ui kana andu amwe ui wakoraga mundu ucio by the way year in year out there is no progression aikaraga muthenya ucio by the way na nikuri andu mema wira-ini by the way mema wira-ini he's working yes no mundu ndari progress wira-ini no ndangikwira atiriri what is this really he is into ningĩ nĩ mũndũ wĩ mĩcara-inĩ nĩ araheo mũcara especially andũ amaheo mĩcara wakora mũndũ ũcio baithe nĩ amũkagĩra mũcara mũico wa mweri no he cannot tell you ndarĩ mũtumia ndarĩ na project ndarĩ na rũni he's just there no korwo ngĩmũria rĩ no akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndethikĩrĩria ta rĩu ĩno 2024 ũguo ĩrokire rĩ ndiona ngĩkinya mweri wa 8 ndagĩtinda ngĩhikia mũndũ ũgũcoka gũtuĩka mũndũ mũtumia wa ndigwa wake tuwe mwana wene mũtumia wa ndigwa kaguo andũ mũndũ ikaraga akĩigua nĩ egũkua gekwĩre twĩna thĩna andũ akĩmeciria naiguire gatagatĩ ka andũ atatũ toguo tũrĩ haha no mũwitũ ũmwe nĩgwatuĩkire nĩ erĩ kana gwatuĩkire nĩ ũmwe ndarĩ nĩ mũtwe mwega nĩguo thirikari yaugire yo yenyewe maũndũ marathiĩ macenjetie kata and I think people are living in a cycle of fear wakoragwo atĩ hena kĩguoya wĩnakĩo gĩa kũrora maũndũ ũrĩa mahana ukaga ujasiri na urume wakuga nitasimama ona gwaikara atia nitasimama ona gwaikara atia ndigukua ona gwaikara atia ona kwahana atia ndina Ngai ucio turaga muoyo nĩ atĩ niĩ nĩnjũĩ nĩ ekũnũgamĩrĩra na nĩ ekũngitĩra andũ matirianga na hinya ũcio na ũrore we mũndũ ũcio atĩ mbia ciake no kũnyua mundu ucio mbia ciake gutimenyeka kuria ithiaga tondu ndari mundu direct project yake kwira ndina project ti atia gike atia no ni athiaga wira no gutiri undu ekaga na ndani yaregire kuhikania tondu riri muturire wa mundu uria wa umbitwo na muria mundu ombitwo ri mundu ombitwo mundu wa kwaga kuiganira that is one thing na secondly mundu ombitwo mundu wa progression mundu wa ku progress ati the point A but moving to point B mundu ombitwo mundu wa kugĩa na kindu gitagwo goals in life ati this is exactly what I want and this is where I want to be in timeline ino no ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ wĩna mĩaka 35 ndũrĩ wĩra ndũhikanĩtie ndũrĩ gwa gũkoma gũkomaga gwa ciari aku umaga gwa ciari aku ũgĩthiĩ wĩra kana ona ndũrĩ nginya wĩra ũcio you tell me na mundu agakwira no ibaire cio rimwe na ringi ni tuhuraga andu aya tuhu mundu ni tuhura ringi kwa andu mani tumahura tuhu na ndirakira ndaiga ati na titheru mundu by the way no tukorwo ni tujanjaga andu uria gutari tondu mundu ucio ena kindu kiretwo fear ena guoya ati ndangihota guthie na mbere tondu ni arona atiriri muico wa mwaka uyu ri ai na de tikwita reita no kuona ona gatuwe ahota kwa kurikia mwaka ni
no au nä kwaririo nä caitani na njä ra njå ru må no toguo igana atiriri mundu wothe mundu wa thä no ambätwo arä må ndå wa kwaga kuiganä na ti kwaga kuiganä ra acoke na thutha na thutha nä athiä na mbere agä kä u kä mbera mbere yake ti mutumia ti nyumba ti wira ti kiri kuria ni gwaciari na mbagate bai no ndwitwe na andå na mena bote na maikara gå kå aciari ni maguo gå thikä rä rio we tå reke matwe tå citori twao wahota kå igua må ndå akwä ra niä rä u niä rä nä wana 2020 hä na covid akä rä guo hä ndå ndeciritie nä ngå kua piå å kamå ria nä warwarire haca nyona ndä anyitire na ndiatindaga ngä gitä ra ni mogai mau 2021 ona nä yo ndecirä tie ndaigua rä u hatirä å ndå å ngä ona hä ndä ndarå gama gå ngaigua thiå rå ra kamenya nä gå kua ndä reka atä a ndä rakua rä u kä njä ra atä rä rä caimo ingä kä hikania nä kä na niä nä ndä raigua ti therå I don't belong to this world ndärahikia må tumia wake nä må tumia wa ndigwa ndärahikia må tumia wake nä må ciarä ciana itakahota kå rera kana itakarera niä and you see rĩngĩ mũndũ ũcio mawĩigui macio mambĩrĩrie na mĩaka 25 the last 10 years na ndarehota ku overcome arũgame igeni tasimama coka kiro keuria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtuĩka atĩ nĩ kĩra drive mũndũ na njĩra ĩyo atĩ mũndũ no aige atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ngiraga ngona mwaka ũyũ no 2024 ndĩngĩrĩka narĩka nĩ mũnyaka ĩno narĩka nĩ ngai na mũndũ ũcio rĩ ndagĩtukagĩrĩrwo atĩ nĩekũhũrwo nĩ mĩitũ kana areka maũndũ mangĩtwarithĩrĩria we kũragwo kana ũgwati nĩareikĩrĩria ũgwati-inĩ ndarĩ ũgwati-inĩ areikĩrĩria no nĩ arakĩra akaigua ũcio mũndũ ena spirit njĩru ũcio no njuge athiĩ aho aigĩrĩrwo moko ũcio no njuge athiĩ igĩrĩrwo moko thina no igwa ndarutaga wĩra egũtwarĩra mũcuka njike ndaiguire gwa Kanyarĩ gũtingĩragwo nĩ mũndũ moko matheri agũthiĩ twĩkĩrwo tondũ rĩu ũcio na iria ngoma iria ciĩhĩa gagarake araigire ndũkĩmũrengera ciringi 500 no wenda ahoere nginya guka wanyu haha ndegũkĩringwo ũyũ aringwo athiĩte ararĩ mbia ekũringwa aigue wega athiĩte kũhoerwo agũthũrũhia gũthũ na nĩwaigua kwanja ndarĩ wĩra ona mbeca cia gũtwara ndangĩona nĩgetha thiĩ akarutwo spirit ĩno ya kũigua hingo ciothe atĩ nĩ gũkua arakua tondũ rĩu arĩa mahoya kana arĩa rĩu makiuga mangĩtua gũkwĩra magũkwĩra nĩ spirit yaikĩirio atĩ nĩ spirit yaikĩirio mũndũ mũũru mũndũ tarenda kũnoga nĩkũmũtuĩra ũguo atira ũtũhoithĩtie na nĩ kũnoga ũtarenda kũnoga tondũ wĩ handũ comfort zone nĩ ũtangĩenda kuma nĩ kũrĩ andũ maremagwo nĩ kuma maũndũ-inĩ nĩ ũndũ wa we atiwa wokĩte haha ũkanjĩra ũhoro wa maũndũ we magũkorete owe ningĩ nĩ wagarũrũka tondũ nĩ wambĩrĩria gwĩtĩkia maũndũ mamwe kwĩ maũndũ mangĩkorwo rĩu kwĩ mĩciĩ ũkĩoa atĩ mũciĩ ũcio noguo andũ marĩohwo nĩ ndutu ũkarigagwo atĩ ti thĩna tũcio mũnene menaguo no nĩkuo kũrĩ ndutu mũno egĩkwĩre thĩna wa mĩona ũguo rĩ he mũndũ ũrangenirie mũno araugire atĩrĩrĩ na nĩ arangenirie mũno araugire in this world ndũkanatuĩre mũndũ na ndũkaneigananie na mũndũ ũtarĩ waikara maica ma mũndũ ũcio na nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ no sawa no ningĩ hau rĩ tũrĩ oho tũrore tondũ twĩna maitho makua na twĩna meciria ma gũcũrania ma kũũrania ciũria kĩrĩa tũtegwĩka rĩ nĩ gũtiga tũtegũtiga maũndũ maitũ tũgaikara maica ma mũndũ tũme tũgaikare maica ma mũndũ ũcio nĩgetha tũmenye ũrĩa araigua tũtirĩ tha icio no kũnjanji tũgũthiĩ na mbere na kũnjanjia ũguo ona tũtarĩ serious mũno no tũrĩkĩraga tũkona maũndũ mamwe rĩ kwĩ maũndũ mangĩkorwo me beyond no maũndũ makorwo me beyond
ekiro kauga tondu mundu waku akiuga takiuga kauga ati you know mundu kiraga kauga miamuke sijui my parents sijui they are doing what for me na oi kiundu kia muthemba ucio no mundu ukiraga kwiraga ati ni njigua ni gukwara igwa ni gukwara ku ati ni kiatarenda gwika anything progressive ai big problem akodio uta ojo no muikirie kwenda kororo wega tondu ukira ukaigua ni ugukua ri ma spirit ya kuzimu na ina miaka 5 kuma leo ambirie kuigua uguo unaruhusiwa na mtu anakuchukia akakuruhusia ma spirit ya kuzimu unataka ukufe uende pesa magarucine tu wanaboga ikaro gwetereire gikuo akaguteithie ngwire ogwo igua ndakwira mundu ndombitwo mundu wa guikara hau aca mundu ndombitwo mundu wa kwenda guthii mundu ndombitwo mundu wa kwenda gukurakura kwararama na kuneneha mundu ndombitwo mundu wa kwiririria maundu macio mega no ti guikara goro uguo aca mundu atuike ati araikara uguo ati na neiganeire ni guikara uguo weta njira atiri mundu we wira uguo ndirakuria mundu we wira ni mwandike wira na ndari undu ungi na ni arokaga wira na akaruta wira wega no kumagia hau gutiri undu ungi aikaraga kwao ona nyu mutimenya akirekaga na mbia ciake then you need to ask yourself a question na ni matiagaga anja tondu akiri na anja itono ukimuria ukimuria ri mungai witu ri na tondu ukiri wira ri tondu tutinaga ndu wi barabaragia naguo ti mutumia uhikanie ti ukihikanie ti ciana tuiguage tona wina mwana na hau ti nyumba ati gutuike ati ni urakithamira urathi gukombora nyumba wakimuria kana ni uraka na musara wi naguo akwira ni ri ndethikiriria ona mwaka uyu ngithira ri no ne ngai ni thia ndijikitie gikuo muko ne ngai ona mwaka uyu ngithira no arage kani ngaringiro gukinjire ingo rumuru cio mwago kumurora muno aguo kwa gutoro kwenda gitari uri wa meciria amerorwo kana meciria me sawa moima hau ri mukirore kana mwatwarite mburi ya mururu wakiremo gumuthie kanitha-ini iyo nyu mugucagura mukwenda guteithia solution ni nyingi muno solution ni ciekuo mukwenda kurora mwenda guthie gucoka guthie kwa kajunguru ikari ana muthie kwa mutungatiri umwe agatumia na guku wake na ngobo watia bizo buju Joana iyo nyu mugucagura kwina solution ni nyingi muno tondu maundu macio ri tondu maundu ma gutura muoyo ri na gikuo ri macio makorwo na mwene wenda guo gukira hau twirage ati uraigua nga ciathire gukua ihinda riaku ria gukua ni uraigua ritari rikinyu ati njigua mwaka uyu ndirigua to ngithira nike guti undu ndirenda gwikana mbia ciakwa ni no kuria ndiaga na ndurakiita na nduranyua ndawa na nduretwara kundu ungiuragwo we uri o guku tu na ndurona ona guku uguo no tukiuge ati taru ngituika ati we wira waku no amwerero na atumia na hiki na kunyua njohi na ndui ni tutirabatara guthira tugikuria kiuria ithuĩ nĩ tũramenya rĩu meciria maku harĩa marĩ no rĩu ũngĩona tũgĩkũria nĩ tondũ tũtiramenya ũrĩa wĩkaga atĩa ũraona ũrĩa ũreciria tũtiramenya ũrĩa ũreciria nĩkĩo tũrakũria nĩgetha twĩre haca thĩna waku nĩ ũrĩkũ nawe twagũikaria thĩ rĩ twarĩkia gũkwarĩria na gũkũria ciũria rĩ ũgatwĩra we ona thĩna waku tu no ũmwe tu ndungĩikia mutumia ũcoke atuĩke atĩa gũtigwe wa ndigwa hau na nĩ ũraigua mwaka ũyũ ndũngĩrĩkia na mwana wa ngoriai tondũ 2024 ndĩngĩthira ũgatwĩra rĩu ona 2023 waiguaga oro ũguo na nĩ ũrarigirwo 2023 ĩrahĩtũkire atĩa no rĩu kĩbirĩ kĩu nĩ gĩtuĩkĩte stronger rĩu gĩ stronger ũraigua rĩu ũngĩmũtwara kũ solution ndakora nĩ nyingĩ kũringana na wĩtĩkio waku tondũ ngurunga-inĩ cia Naivasha kana kũmwambatia kĩrĩma-inĩ kana nĩ kwĩhinga kana nĩ kuga novena kana nĩ nakũ andũ mena maũndũ maingĩ o andũ rĩ thĩ no by the way rĩ
thino nä ngiraga ngauga ndukanakire atä wä ciria atä å koragwo wä wika. Aca rigicäirio nä so many forces. There are so many forces ikå rigicäirie na rä ngä nä icångagä rä ria må ndå agetindä kä rä ria kana ikamå tindä kä rä ria må ndå agakorwo maå ndå-inä mangä onake we mwene angä tuä ka atä nä egå kå rwo thä iniä wamo no orie kana nä we warä thä iniä wamo. You would ask that question. Yes. Tondå ä no namä ona na wona andå rä andå ndåkaneci atä nä we må gä gå kä ra andå. Aca nawe tiwe mwega gå kä ra amwe gå kä ra andå othe. Aca ndågakenera Ngai no kamå raha ihinda rä u rä ho na ndakwä rire å gakenaga ihinda rä rä a gä keno kä ho. Kena ihinda rä rä a gä keno kä ho tondå å ru oka rä ndå gakena. Ndwanyita koguo kena hä ndä a gä keno kä ho tondå å ru oka ndå gakena. You won't be happy, I'm telling you. Maå ndå manä mekwenda by the way understanding ngä ndita nditå tondå må ndå kuga ciugo ta icio rä nä ciugo nditå atä mi njiguaga tu I'll die. Yes. I'll die. Na no by the way kå må ndå koragwo kå må koragwo na mä aka 40 wetereire agä kue na arä o hau na arä a maugaga nä megåkua matikuaga ekwa nyina arä a mehå raga gä thå ri makaiga matingä kua nä å koraga å kaiguaga ng'ania nä aratå tigire kåga karamenyaga ona må ndå anjä rä te tå tingä kua na covid agä coka akä ndiga agä kä hurå ka agä thiaga njä rä te caimå ithuä tå tiroragwo na covid aningä na manyamå ndä ratå raga ndetigä rire ndingä ya njeo ya Ngai må no ona oratwo gå kua ndä no ngira uge atä rä rä hau anjä ragä ra må raika wagä kua rä na nä aretha arä othe metikanirie na horo å cio ndagä ire guoya